O niguo maundu mahana mukuru kwa Njenga kiroko kia muthi wa gatatu na ni thutha wa president kuhingura uheani wa nyumba cia raithi 1,080. Nyumba iciria ni gatagati ka nyumba makiria ma 13,000 na iria itanyitwo kurikirira mwena uyu citire ciraingirwo mugaro na matanya ma aingi na icera ritu guku mathaini ma miaraho tukorete muikari umwe uria uri gatagati-ini ka andu 1,080 na aria maranengerirwo cabi na nowe marari na president hingo ya uruguria wa nyumba ici. Jerusha Muthoni uria uranengerirwo cabi ni President Ruto hingo ya uruguria agatucorera mbica ya utuko wake wa mbere kuona araikaraga nyumba cia mabati gicagi-ini kia Mukuru. Ndeire wega muno onawe ungirora uguo gicimo ni urona kariri kau ni kariri kaharirie ndirakorire president aharirie gakariri kega muno ndirauga Ngai amurathime gate kau gaikarire no ane gate expensive gutire mundu wi Mukuru ungiona gate ta kau. So day very comfortable. Muthoni uria urirehaga ciringi 3,900 o mweri araingirire na nguo tu agatariria uria ahiukirie mweke uyu. Guku kwina nginya ma watchman kuma gate-ini nginya haha na ingiringithania na kuria tunyumba ni uguo vogothari ona mundu no uhingure murango mundu ariganirwo ingire kwene. No na gukiri uguo ciuria ni ciumiritie niki gutari na andu thiku imwe tu thutha wa kurugurio undu uria riu utigite Muthoni ari woika. Mbeca ciatumire jethe kanyumba kanini tondu ona riu ti ati ni ndihotaga kuriha wega ndie na mbia no ni ngwira Ngai andeithie tu ndihagio no ko ni igana thefte ndendagia uguo ndendia tu t-shirt nyendagia tu t-shirt. Andu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph.